Thengio muno mucoki ta uria wakiuga umuthi ngukongiranĩria na umwe wa ahuri biacara thiini wa tauni ya Nyeri na ni mutwarithia wa taxi thiini wa tauni no agitiwire hihi wira uyu ukoretwo uhanite kana uhana atia kwa ihinda riri ni mathina mariku mageragira na hihi ni moritu mariku mangenda hihi thirikari ikorwo ikimateithĩrĩria gukorwo makihurana namo na kwa njira nguhi ngongeneria nake ahoguo agitwire hihi ritwa riake na hihi wira uyu wa taxi ukoretwo uhana atia miaka ria akoretwo akiuruta. Hama ritwa njitagwo David Rito mutwarithia wa taxi guku Nyeri. Wira uyu wa taxi wahitanire o twathura andu aya tunorio kindu ta maguta ciathire iguru itamenya ne ko kwahutirio wira itu ukihitana makihutia payslip cia customer riu customer wa mukua hari uramurehagia 250 ukimwira ongerere ciringi ta 50 maguta mari iguru ndenda gukuigwa tu nake akwiraga ni mutindike ni thirikari uguo no nyende thirikari no itu iturorere mwena wigie maguta na erore ona andu acio ndike mwisho wa mweri tondu andu acio nio matutuithie wira witu rugitwo no andu ukarugo nginya no andu aria mathia ibarua cia kure cimbira andu migunda no uke utinde muthenya mugima ona utari urakua onao wira witu ni muhitanu biu. Na hihi muhotaga kuhurana mathina maya atia riria maguta makorwo makiongererwo na maundu ta maya makorwo makihanika kwagi na thogothogo cia kiuteti na mugakorwo mutirakua? Mathina maya uria tuhuranaga namo customer mwira ongerere kindu tugia ku handu kumurita ongerera igana ongerera 50 ukaiganira ugacoka ukarika mathiri-ini biu tondu gakari gaka ni ukigurite wina karoni kanini ni ukuremwo nginya ni gukariha uturaga waragia na bengi uteroge kuiguagira ikwiraga riu kiria twari asi toto ni uremirwo ni gutukiria ukarigwo riu na ngari no ngari no remirwo nginya ni kwekerera maguru wira uyu ni muhitanu biu. Na riria gwakinya ni kwagia na mitino kana hingi umwanyu ni agia mutino na ngari yake ni yakihutio kundu mukoragwo mukinyitanirira? Hau ni tunyitagira mwana wegi accident ngari kindu kia mbere thio ngari ria tuyaga ta irima-ini ritu no nginya kwa comprehensive iyo ni gwakwa ni insurance tugacoka ni turi ikundi ndereba ta ucio ni tukuruta kanyamu kanini gakumunyitira thiko iria guikara mucie okohe ngari itare na ndereba ntumwiraga ono na gakari kange na hau okiarute wira kaira ngari yake yumite ndagagikare mucie family ndekararire tondu thirikari ni oneka ndi na thana mwana ici. Na kaingi ungirora tauni iria kana tauni nene ni gukoragwo taxi iria cikoragwo na app guku county ya Nyeri kana tauni ya Nyeri niki mutakoragwo muhimbiirie maundu maya ma apps ati customer no akorwo agigwetha hari app-ini na akorwo agigweta nigetha mukue? App twanageria guka nayo teno itu twitaga fikisha twageretie biu no riu customer ni ciamenyerie kuhuragira mundu thimu riu customer na guku migunda-ini ari gicagi-ini maito ari gicagi-ini ri ndangihota kuingira thimu-ini direct ndangihota kuingira thimu-ini app-ini ambie gucaci ngari iri hakuhi kaundu kau ni karemia then network guku ikoragwo thi andu aria mangihuthira app guku ni students nacio ni na aria mari mawabici ta mabengi-ini acio ni matwitaga nayo no andu aria ingi matwitaga na thimu gakuhurira thimu wi handi hana ukamuoya faster. Na kuria mukuagira tax bay ni iria mukuagira thirikari cia kaunti ni kumuhe imuheaga kana ni kuriha murihagira? Kindu kia mbere no nginya urihire bay ria mbere no nginya murihire bay haria mukuagira ugacoka o mwisho wa mweri no nginya urihe sticker ya kanju kuma hau na matire uru na ithwe tutitwagira na thirikari ya county bata ni uhingie maundu maria marendwo ni county uhoro ucio ugakorwo uthirire hau wira ukarutika. Macio no mamwe ma mathina maria makoretwo magumeire atwarithia a ngari a taxi thiini wa kaunti ya Nyeri na to guku kaunti ya Nyeri nginyagia guku bururi-ini uhoro wigie thogora wa maguta gukorwo thiete iguru na atwarithia a taxi magakorwo ni mararemererwo ni wira uyu ni undu wa thogora wa muturire gukorwo wa batirite na kuma guku kaunti ya Nyeri ngicokia Mwaro studio njitagwo Theru Mbogo na muhuri wa mbica etagwo James Maina. Thank you mono Theuri ni gutuma